Ndeto ciĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19 nĩ iregete mĩtheko, na rĩu waga kwĩmenyerera na waga kũhũthĩra mask, menya wega wĩigĩte bamĩrĩ yaku yothe ũgwati-inĩ wa mũrimũ wa COVID-19. Ĩno nĩyo mĩario ya minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe akĩrekereria ndũmĩrĩri ya COVID-19 ya Wakana. This means that as an individual, as a person, if you expose yourself or if you treat yourself carelessly, you must understand that the people who are going to take care of you are your own family members. Arĩ mwena wa gĩcũa-inĩ, Mutahi augĩte mwerekera wa COVID-19 wonanĩtie atĩ bũrũri nĩ ũtonyete mũrurumo-inĩ wa kerĩ ũrĩa ũroneka gũkorwo ũrĩ na ũritũ makĩria ma wa mbere. And I want to just state that there are fundamental changes, whether in case management or in our behavior, that we might have to require our people to make. Following the meeting with the governors tomorrow and the summit, and the governor's summit with the president on Wednesday next week, we will be able to give direction to the country. Na kũrĩ ũguo, thirikari cia kaunti nĩ ihinyĩrĩirio gwĩtĩkĩra gũkinyanĩria mũbango wa itanda 300 thibitarĩ-inĩ cia matũũra-inĩ, kuona gũtirĩ ũĩ ũrĩa kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩkũhuhũkana bũrũri-inĩ rĩrĩ mũigana wa arwaru erũ ũthiĩte na mbere kwambatĩra. My plea to you as the drivers of health in your counties, particularly those who have not attained this target, is that you deal with this matter as expeditiously as you can, particularly at this time when we can see what is going on around us. Na rĩu bũrũri nĩ wandĩkithĩtie arwaru angĩ 761 arĩa manyitĩkanĩte na mũrimũ wa COVID-19 ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 thutha wa ithimi 4830. Mathaa-inĩ o macio, andũ angĩ 14 nĩ matoretio nĩ mũrimũ wa COVID-19 na magakua, magĩkinyĩria andũ 68 arĩa makuĩte ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe, na andũ 964 arĩa makuĩte kuma mũrimũ ũtuthũke gũkũ bũrũri-inĩ. Containment is not a matter for the government alone, not at the national or county levels. It's a matter that every individual must adhere to. Gatagatĩ ka arĩa manyitĩkanĩte na mũrimũ ũyũ, andũ 1,084 makomete thibitarĩ-inĩ itiganĩte gũkũ 35 ao marĩ wodi-inĩ cia arwaru arĩa ahatĩrĩrie. We also have 40 patients who are separately just on supplementary oxygen and not in the ICU. And another 24 patients are in the high dependency unit. Augĩte gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩtindĩkĩrĩrio nĩ thirikari gwĩkĩra mask, gwĩthamba moko kana kũiga ũtheru, no maumĩrĩra ma gũkĩrũka mawatho maya nĩ kũnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winros Wangui.